mwiroreri wa ceceni ĩrĩa twendete twĩcagũrire na twĩthureire ĩtũkenagia nĩgatũmenyithia ndeto kuma kĩhumo gĩacio nĩ mwĩhoko wakwa wĩna thayũ na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩũmenyereirwo wega nĩ Mwene Nyaga Mũmbi Mũmbũri na agekena mũno ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thingira wa mũthamaki tũcemanagia haha tũkĩaria tukirunga tugiferegenya tugithuthuria tukĩanjĩra ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna nĩ twarehe ndeto citarĩ cia mũhuto ĩnĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkondo nyũrwo ũhoro ũcio na ikeno ngĩmenya atĩ wĩ hau na nyũranyindorera na njĩra-inĩ ciothe arĩa mererorera kũrĩa mwena wa TikTok thĩinĩ wa Mũthamaki Togno arĩa mererorera thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ wa Mũthamaki Togno thĩinĩ wa Wega Digital na thĩinĩ wa Mawega Company Limited nĩ ngatho cia mwanya mũno gwataginya na thĩinĩ wa YouTube ya Wega Digital nĩ mwĩhoko wakwa mwĩna thayũ na ũhoro ũcio wothe nĩ mwega rĩakwa ndicenjetie ndibangĩte gũcenjio na ndingĩcenjio na korwo gũikara atĩa nĩ amwe ndamenyire rĩtwa nĩ Mbũkio na rĩtwa ti Mbũkio ngetwo ngetĩka Mũthamaki Togno kana TT ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ marika merĩ mokũri wa thĩ niĩ ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka ndĩ gĩthũmba gĩthakũ kĩa maitũ witũ Gathiori Kũngũ maitũ na hunyo wa Kenya Karo na Gĩkũyũ-inĩ tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro ithũmba ciarĩ itonga Mĩtang'ing'a itanga iting'ũ itayaya thũng'ũng'ũ mĩthendo ona kana mĩthende itũra gĩtũmi no atherũke kĩndũ nayo ngĩa ĩgunĩke njugaga nyonete mbũthũ ngona njagere hamwe na rũkũre ndĩ mũigua na mbũi a mbarĩ ya Gĩcerũ na gwitũ kwega nĩ mũtomo Gatũndũ ngahika mwena wa Rũirũ nĩ amu kũhika kwa mũndũrũme nĩ gũthama ngagĩthamĩra mwena wa Rũirũ kũrĩa ndĩtunyaga nduma kũrĩa ndĩkĩaragĩrwo rwaru na kũrĩa ndĩaga ngime na mũindũri nĩ mũmbũi ũcio wa mbarĩ ya Marigũ na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũririkane tabarĩra ĩno ũrareherwo wega nĩ Mawega Company Limited arĩa kwa mahinda-inĩ maya nĩ tũrakũrehera ng'ũndũ njega ng'ũndũ theru ng'ũndũ njega ĩkũrĩa mwena wa Matu ĩrĩtwo Greenland na Greenland tũrakwenderia mĩgũnda na mbeca njega mũno nĩ amu wagũra cash kana wagũra ĩmwe kwa ĩmwe ta gĩtonga kĩa ndang'ũrũ kana thũng'ũng'ũ kana mũthendo kana andũ arĩa me indo wagũra hau ta PM wa mbarĩ ya Wamera kana Gĩkarati the MC acio maima haha thutha kaida gatarĩ kũnene wagũra hau na mbeca cia cash nĩ 280 no wagũra kahora nĩ amu ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana na mbĩa ĩninaga ndarwa na igutha na mugi no ũrĩa akerwo atĩ warĩha kahora na itĩna rĩa mwaka ũmwe ũkũrĩha na ciringi 330 ũririkane nĩ project ya Greenland ĩno ya Mawega Company Limited na thiĩ rũtangaja kwĩna kũndũ kũngĩ kũingĩ kwĩna ng'ũndũ ta kũrĩa Kagundo Road kũrĩa mwena wa Thika Road Eastern Bypass kũrĩa Nyahururu kũrĩa Sagana kũrĩa Matu o harĩa ũngĩkorwo ũkĩenda ng'ũndũ hathirĩ rũtangaja hau noho tũgũtwaraga ithuĩ twĩ Mawega Company Limited ũririkane nĩ ngũkwĩra makoragwo kũ na nĩ ngũkwĩra matwaraga andũ mĩgũnda-rĩ na nĩ ngũkwĩra obici nene kũrĩa ikoragwo no ũngĩkorwo wĩ nja wa itoka cia Kenya na hihi wenda gũkoma tondũ kũrĩa nĩ mũgĩkomaga gũkũ gwitũ tũtarĩ toro ũgũthiĩ thĩinĩ wa rũrenda nĩruo www.mawega.co.ke na ũkĩenda gũtũma ndũmĩrĩri ya marũa ma kũbucia nĩmo email ũkwandĩka info@mawega.co.ke kana ũhũre namba ya thimũ nĩyo 0798555444 ĩyo wĩkĩrĩirwo hau nĩ mwerekereri wakwa ũgwĩtwo Bishop kana Vita wa nyina wa Vita o ũndũ ũmwe no ũhũre 0724999995 nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkorwo ngĩoya ciũria na macokio nĩ ndĩratanya mũthuri wĩtagwo Ngarama wa Karanũ nĩ agũkorwo akĩingĩra mwena wakwa wa ũmotho na ndĩrehoka mwena wakwa wa ũrĩo mũthuri ti Mũrũgu wa Kĩmari nĩ agũkorwo akinya no akamũiria makinyĩte tondũ ũhoro ũyũ ndiĩkĩonio gũthoitha gĩtũmi gũthoitha nĩ njũĩ na nguro ĩmenyagwo na mũthoithĩre ũrĩa tũgwĩka nĩ ciũria ciaku kũnjũria kũgerera WhatsApp namba-inĩ wĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku 0777145161 hatirĩ rũtangaja wa njũria namba ĩyo ya WhatsApp hatirĩ rũtangaja no kĩũria gĩaku gũkorwo ngĩkĩrora na ngorwo ngĩgũcokeria ĩmwe kwa ĩmwe kwa mũhiano he mũndũ wĩ haha ũranjĩra ndĩmũhithe rĩtwa na akanjĩra ũhoro waku Togno niĩ njĩtagwo kĩũria gĩakwa nĩ mũndũ no atwarĩre maitũ mũrigo wa ngũ baba atarĩ ho mũndũ no atwarĩre maitũ mũrigo wa ndiuka nĩ ngũ kana nĩ nguo baba atarĩ ho ũkiri-inĩ nĩ gũkũringana nĩ kũrĩ indo ũtangĩgũrĩra maitũ na nĩ kũrĩ indo ũtangĩtwarĩra maitũ
tondu kwi indo ciko ciekiritwo hau itwarirwo maitũ nĩ mũndũ ũrĩa atuĩte ithe ũrĩa etaga tau nĩ ndwarĩre maitũ indo nyingĩ mũno iria amũrũ wa maitũ matangĩmũtwarĩra nĩ amu nĩ gũkorwo niĩ ndĩ ithe wa maitũ ndĩ Gĩthũmba na tugaga Ithũmba itirĩ mũrimũ wa ngoro na haha woria ũhoro wĩgiĩ mũrigo wa ngũ na mũrigo wa ngũ to mũrigo wa ngũ tondũ twakinya ũgũrani-inĩ kana twakinya maruta-inĩ ma mũhĩrĩga na indo cia mũgambo na harĩa he maha nĩ hakoragwo mũrigo wa ngũ na ngũhe kĩrĩa gĩkoragwo rũrũgamĩrĩire na maita maingĩ rũkũ rũrũ rũratũnganio rũkoragwo rũrũgamĩrĩire thangatũ na nyagutho na nyacũng'a na mĩgĩgĩ yakĩra ithaa rĩrĩa tugaga atĩ rĩrĩa ndathiaga no ngiria yanegenaga nĩguo kwĩragwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wone mũrigo wa ngũ ũgĩtio ũyũ ũrenda gũtwarĩra maitũ no atwarĩre maitũ hatarĩ na ngorio tondũ nĩ maitũ witũ na nĩgetha agĩe na kĩndũ kĩega gĩa gũtũrugĩra rĩu koguo no njuge nĩ gũkũringana we wĩ kwĩ maitũ ũtanamba gũtwarĩra maitũ mũrigo wa ngũ twĩ hamwe nginya hau ndũkae gũtwara wĩrehere ngana kana ngakĩrĩrĩ na ndetere na nditika cigũtindĩke mũtũrĩre-inĩ tũthiĩ na mbere haha hena kĩũria na nĩ kĩandandũku na kĩũria gĩkĩ ũrĩa wandĩkĩte aranjĩra atĩ hithe rĩtwa rĩake na nĩ ngũrĩhitha tondũ ndirĩ na wa gwĩka thayũ mũcera witũ ngethĩria nyũmba ya mũmbi mũno tene kwarĩ ngati cia thuri arĩa mathiaga kũneana thiri na mĩbango ya Gĩkũyũ kũrĩ mũmoinori mũkoroni athuri acio tondũ matiathirire magĩgĩtuĩka a Kristiano rĩu macokagio ndundu magacira ta nyũmba ya mũmbi no thiri cianyu mũkona nĩ iramenyeka kuma kũrĩ kĩu ndigũcokeria haha rũrenda-inĩ kĩu nĩ kũgũcokeria kando wa nenda-inĩ tondũ tũrerorerwo nĩ andũ mĩthemba yothe koguo kĩu ndingamba gũgũcokeria hau kĩu ndingamba gũgũcokeria wĩ thayũ nĩ mũgaciko cũcũ witũ ti mũgũre na tũramenyire thutha wa mĩaka 70 guka twĩraga nĩ atwarĩte indo ciothe no andũ a gwa cũcũ moka maraigire gũtirĩ kĩu ona kĩ kana guka atwarĩte mwarĩ wa maitũ na maitũ ũrĩa mũkũrũ ũkiri-inĩ na nĩ egũrĩte maitũ ndegũrĩte nake wa gatatũ nĩ egũrĩte haha nyonaka harehe mbara tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhiko ĩni nĩ wega mũno mũgaciko gĩkĩ gũgĩcokia ona itagũtinda gĩkĩ ti kĩrĩa kĩragwo atĩ kĩranyuĩrwo mbakĩ ũngĩkona kĩũria kĩrakunyĩrwo mbakĩ nĩ kĩũria kĩritũ na gĩkĩ tondũ no kĩũria kĩhũthũ ngũgũcokeria ona ũhũthũ ũcio angĩkorwo coguo ti mũgũre mwarĩ ũyũ mũkũrũ woka egũra mũirĩtu ti kwĩgũra egũraga mũirĩtu nĩ kĩrathimo ahoyaga na nĩ kũrĩ indo iria arutaga na nĩ ndarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩakwa rĩtagwo ikũmbĩ rĩa thingira wa mũthamaki njiarano kĩrĩma-inĩ nĩ ya mũthuri ti mũrũgu wa Kĩmari nĩ ndarĩirie mũirĩtu ũtarĩ mũhiku indo iria abatiĩ kũruta tareke tambe twĩyũrie thĩ tũtanacokia kĩũria gĩkĩ mũirĩtu ũtarĩ mũhiku angĩũka aruta indo ici ciothe na neane indo ici ciothe no thutha wa kagĩna thutha wa gatĩna kaigana ũna one mũmũgũri angĩona mũmũgũri tondũ gũtirĩ nyũmba ya maringa merĩ na gũtirĩ nyũmba ya mĩhũno ĩrĩ angĩona mũmũgũri nĩ kuga atĩ kĩrĩa gĩothe ararutĩte gĩtuagwo ũtana akambĩrĩria mwanjo agathiĩ nginya kamwatĩ karĩa ka rũgito gagũtirũria rigĩ agoka okĩte nginya mwatĩ na harika nginya o ũrĩa cikinyagwo makinya magakinywo o ũrĩa mabatiĩ gũkinya no kĩrĩa gĩothe arutĩte ũtuagwo mũhũno na ũgatuo ũtana wa nyũmba na watuo ũtana wa nyũmba hatirĩ ũndũ ta nganja rĩrĩa wagĩtuĩka ũtana wa nyũmba mũhĩrĩga ũgakĩrĩra tondũ tarĩu ũngĩkorwo wĩna mũirĩtu ona ũkorwo mwendete nginya kũ agwakĩre nyũmba akũgũrĩre kĩgera kana ngari akũigĩre biacara na wĩkĩre maũndũ marĩa mangĩ mothe angĩgwĩkĩra ndũngĩheana mũirĩtu ũcio kwĩ mwanake ũrĩa ũramũhikia gĩtũmi we
mwana wa kairetu eragwo nĩ nyakirumange na gũtuĩka gĩbũri kĩrũmarũmi gĩtithũkagia rũa. Koguo ũrĩa ũngĩka we ta ithe wa mũirĩtu kĩrĩa wekĩrwo nĩ ũtana waheo. No nyũmba na mũhĩrĩga no nginya moke marĩre kairĩtu gaka kao, nĩ amu nĩ tugaga Gĩkũyũ-inĩ nyũmba na rika itiumanagwo. Rĩu koguo kĩrĩa gĩothe magwĩkĩra andũ aya ona makwendete atĩa nĩ ũtana, tondũ njohi ya mũirĩtu no nginya kanyuo nĩ mũhĩrĩga. Na we ugaga gwaku gũtikarehwo njohi, ũmenye we mũndũ mwĩ na mũndũ ũbatiĩ gũkĩrĩrwo mũno, tondũ we wagiria tiga atĩ mũirĩtu waku ndakagũrwo njohi, wagiria nginya ciana ciake itigatega. Akĩgũranĩra ihĩĩ ciake ndagatwara njohi tondũ we ti mũnyuĩre. We ũngĩkamenya ndũmĩnyuaga thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio gũtingĩaga mũcami na gũtingĩaga mũhoi na gũtingĩaga ona mũgendi wa ithe ona kana rika rĩa ithe ũngĩkunda ithenya-inĩ, tondũ Gĩkũyũ-inĩ twahũthagĩra ndathimi arĩ njĩra ya seal, arĩ njĩra ya kũnyitithania magongona, nĩgetha hatirĩ ũndũ tanganja warĩkia kũnyitithania ũga seal no kaiga andũ acio no amanyitithania matũre marĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo tũkugaga atĩ cũcũ ũyũ ambe agũrwo ona gũtuĩka ya ikio nĩ ikagie rĩngĩ. Mũirĩtu ũyũ no arehe indo arehere nyina na ciage kũheo rĩtwa. Ciaga kũheo rĩtwa cioywo itindĩkwo, tondũ nĩ ciumaga ũthoni ũmwe igathiĩ ũthoni ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ cioywo itindĩkwo, ciatindĩkwo hatirĩ ũndũ tanganja cigũthiĩ mwena ũrĩa nĩgetha cigũranĩre cũcũ, nĩgetha tũhote gwĩthema kĩagararu thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Na tũgĩthiaga na mbere no kwenda gũkũririkania atĩ Mewega Company Limited, tondũ ndĩrenda tũikĩrie oro hanini, Mewega Company Limited nĩ kambuni ĩrĩa yũkĩte na ũrugarĩ ũtangĩhotekeka, tondũ ũrugarĩ ũyũ na mwaki ũkĩrĩrĩ mbei gĩkoretwo gĩgĩakana mĩaka 20 na kuna. Mĩaka 20 na kuna nĩ kuga atĩa? Mĩaka 20 gũtarĩ kwagĩa cira, gũtarĩ kwagĩa mbĩtĩka, gũtarĩ kwagĩa ngucanio. Ũguo nĩ andũ matũrĩte monetie andũ handũ mangĩaka, na mũthuri ũngĩnyonera Njenga wa Mawega amũgeithie mũno mũmbũi ũcio wa mbarĩ ya Wendua, mũndũ ũngĩnyonera Ndonga wa Mawega amũgeithie mũno, ona mũndũ ũngĩona PM ũrĩa wa mbarĩ ya Mera onake ageithĩke mũno, nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega. Acio nĩ andũ arĩa makoragwo gũkũ kwa Mewega Company Limited. Ũririkane twĩna ng'ũndũ kũndũ gũtiganĩte, na ng'ũndũ ici ciĩ kũndũ gũtiganĩte. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũngĩbatara ng'ũndũ no gũtwarĩria kũgerera namba ya 0798555444. Ũririkane no magũpinire location ũngĩmandĩkĩra WhatsApp-inĩ namba-inĩ ĩyo ya 0798555444, nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega na njĩra ĩrĩa ĩigwete. Na ũririkane atũgera kũmarĩria nginya na website nĩyo www.mawega.co.ke kana info@mawega.co.ke. Head office ĩkoragwo harĩa Kasarani Police Station, kũrigania na Kasarani borithi nĩho head office ĩkoragwo, na nĩ ngoroba ya gatatũ nyũmba ĩtagwo Max Plaza. Na ũcoke ũririkane atĩ mena maofici kũndũ gũtiganĩte, no head office nĩyo ĩ thĩinĩ wa Max Plaza. Na ũcoke ũririkane ona kũrĩa Kantafu kũrĩa Mara mena mũndũ ũretwo Highway Gardens 2 kũrĩa ũrenderio cash 800,000. No korwo ndũrĩ gĩtonga kĩa Ndang'uro ũgakĩgũra kahora na ciringi 850 nĩyo ĩtagwo installment, tondũ ĩreragĩra rũkũ-inĩ na ĩkaya kũigana. Ũririkane matwaraga andũ makone ng'ũndũ wa mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa mũtua rũrũ nĩguo wa Saturday cihanda thaa 2 kinya thaa 10. Tarĩu Juma ndacemanirie nao harĩa Kĩmende magĩtwara andũ thĩinĩ wa Rĩcaũ kũrĩa mwena wa Nyahururu, tondũ ona kuo kwĩna ng'ũndũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkamba gũkunda oro hanini tũmaĩ tũcokererie second 30, nĩgetha mũthuri ti Mũrũgu wa Kĩmari Mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũmbĩ akorwo ingĩra, tondũ nĩ hĩndĩ akiuma gatagĩria akoragwo kũndũ gwĩtagwo Karũgamo, tondũ harĩ ngamwithe ti handũ mũndũ ambataga arũgamĩte, rĩu hau no hetire Karũgamo nĩho atindaga. Na nĩ thayũ nĩtũracoka thutha kahinda gatarĩ coho. Musa oririo wenaki
onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondu mugunda uyu wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens no ndagika 5 tu kuma Matu Town na wareha cash nĩ 280 wareha na installment nĩ 330 uraigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithuĩ tugakũnengera taitũ. Mugunda uyu wi hakuhi muno na taũni na turaheana mwaka ũmwe kuriha hatarĩ interest. Koguo we woragia ploti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagirwo message agigwetia mbia ciake ndume kwene. Na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na 100,000 tugakuhe mwaka mugima kuriha. Na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha kashi ni 580. Mugunda uyu hakuhi muno na bara na o ploti ĩna taitũ D yayo warikia tugakũne taitũ yaku. Araniria na ithuĩ kũgerera 0798 555 Na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ndina kabuku ke haha kandikitwo wirute guthoma ibuku ria mbere wirute guthoma ibuku ria mbere niko nyitite na njara na haha handikitwo bara buku bebe bia bibi buku boso agarekara kera kwa tiriri moko makomo hihi ini ni rihiu segere heitete ndio horo cio ndire ndeika ndina muthuri murata wakwa muno ndo wakine wakwa na ni wanyua wakwa ni ndingira na kitabu tumugeithie na beta buruki wanyua wi thayo ndi thayo muno ndona no utengere horo cio mwega ndi ndiraiteka biu ndio kwa mwene nyaga no amenya ndona ndio tigetie mayu ndetongere mangurio maya nigetho geithanie mwiroreri na muthikiriria wakwa mahinda maya ma mirugiaka no ngatho tugucokeria mwene nyaga nitorwa wa gutugomithania o ringi tuterete turunge igiri thithe twi muno indi nithe tuhetwo gathenge monia twaranirie njitagwo ngeteka murugu wa King'mari mungari wa mbare ya Thume muthuri wa rika ria Maina ngacerwo ni Mwangi mutabarari ndari na muramati wa mburi na nie ndikiri mwenjeri na mwendi wa kira kia unduire witu njarirwo thuita kama cia roko 14 kuria metumi buigwana abui ambare ya bwa kuma gitwa gaturi Murang'a
na o muthenya ni njugaga ni thayo. Ai muthuri wa kiama. Muthuri wa kiama. Na muthuri wa kiama biũ. Ki oranie ni muthuri wa kiama. Ngakinya giki. Ndikuga ndire thire. No irungo riria nginyite. Niguo. Heanite indo ciakwa. Hau ni he na irungo riria nginyite ni nginyite irungo ria muthigi. Oguo ni kuga ni heanite indo ciakwa. Hatajikorwo ndoco no tana. Uhoro cio ni mwega. Njano ĩno nyitĩte na njara ciakwa ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ. Njiarano kĩrĩma-inĩ yandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũyũ twĩ nake etagwo Mũrũgu wa Kĩmari. Na he tũrũgano tũheaga o rĩrĩa rĩothe oka. He mũthuri tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo Kaindo. Kaindo rĩ nĩ makanika. Nĩwe wĩna ngari yakwa. Nĩ mũturi. Nĩwe ndatigĩra ngari. Ndoka na twĩtagia na thimũ. Kaindo njĩra ngũgeithie. Acoka anjũria atĩrĩrĩ. Anjũririe atĩa? Kĩũria kĩu nĩkĩo ũranjĩ gũtarĩria. Nĩngũririkana no nĩakũgeithirie mũno. Ona anjũririe ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ atĩ kũhungura kĩhũtĩ anga ndaimĩrĩra ngakũ. Ndahungura kĩhũtĩ. Ndahungura kĩhigi. Na acoka anjũria ũhoro wa ngui thimo waheire. Ngui. Atĩ aingĩra ngui na ndwatũthimũrĩire. Anjĩrire ũthimũre. Gatonya ngui na gatirĩhe. Na gatirĩhe. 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 Ndahungura kĩhũtĩ, ndahungura kĩhinga. Gwĩtagwo ũthoni wa hakuhĩ. Ũguo nĩ ũkũhika hakuhĩ. Mũgĩkũyũ rĩ, ndekũraga mathĩna-inĩ marĩa twĩkorete namo ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũhikagia ũ? Mũndũ mũracemanirie Nyairobi, mũracemanirie Gĩcũa-inĩ, mũracemanirie Naikuru, rũgũrũ rwĩ Ngingo. Mũndũ mũtoyaine. Nĩguo. Ũkahikia mũthũngũ kana mũndũ wa Nigeria. Ndũmũĩ kana kwao nĩ Gĩthũ. Kũu-inĩ mũndũ agũranagĩrwo nĩ aciari. Nĩguo. Na atumia nĩ mangĩaugire ũyũ rĩ, ũyũ nĩ twarega. Mũthuri ahandĩrwo gacohi gake nĩ ithe wa mwanake. Tondũ njohi ya tene mũthuri ahandaga njohi gwake ageta ithe wa mũirĩtu. Na athuri a tene marĩ gĩtĩo. Ũngĩetirwo nĩ mũthuri ũngĩ no mũhaka ũthiĩ. Kĩndũ ũtangĩatigire no mondo. Mondo ya mũthuri. Na mondo ĩ kahiũ na ĩ rũhĩa na ĩ ngurunyu na ĩ kĩndũ tũgwĩta ĩ ngũri na indo ingĩ cia mũthuri. Kũrĩa Gĩkũyũ nĩ kĩoĩ atĩrĩrĩ, mũciĩ ũkuaga ngagũrũ. Wakinya thĩinĩ wa mũciĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkũgagũrwo njahĩ na ũcoke ũkagũrwo gacũrũ. Na rĩngĩ mũthuri no agĩthĩnjĩtie oro ki. Koguo nĩ gũkũgĩa na rĩikũrũkia. Na thĩinĩ wa rĩikũrũkia rĩu mũndũ andũ acio matiambaga kwarĩrĩria kĩ kana kĩ. Mũndũ atambĩte kũrĩa kũgũthahia igĩrĩ cia njohi. Ririkana andũ arĩa matarĩ ũhinga ona hanini nĩ mũndũ ũthĩte igĩrĩ cia njaũ aragia ma na mũndũ mũrakaru. Acio nĩo maragia ma. Andũ aya angĩ maragia maheni. Na nĩkĩo gũtirĩ ũgwati mũnene atĩ tondũ nĩ ũragũrana na inyuĩ nĩ mwathomire ũkareha mũtungatĩri atĩ nĩwe ũgũthiĩ kwendia kana gũkũgũranĩra. Ndeto ĩrĩa gũtonya hau nĩ ĩgatũma mũthenya ũmwe mwĩrire mũrie twakinyire haha atĩa. Tuma ũhoro wa ũthoni wa hakuhĩ. No githĩ ti mwana twagitambũra. Nĩ mwana no itambũra na nĩ ũkĩraga. Nĩ ũkĩraga. Kĩu kĩngĩ ũkũnjũrĩtie akuo nĩ ngui. Gatonya ngui na gatirĩhe. Nĩ ngi. Githĩ ndĩtonyaga. Na ũgĩkinya mũrĩ onayo. Nĩgana yakĩrĩha. Ndĩngĩrĩha. Ona gũkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩ wa gũkĩhithania ndarĩhaga. Githĩ nake to tũkĩmũhanania na kĩ? Na ngui. Na nĩkĩo Gĩkũyũ kĩarĩ andũ metagwo ariringi. Nĩguo. Mũriringi nĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa security. Angĩkorwo gĩtwo handũ ũrutaga wĩra wa kwĩra andũ tiga kũgerera hau. Akamũtindĩka akamuonia ĩno nĩyo njĩra ĩyo tiyo njĩra na ya gũkomonga. Nĩguo. Acio metagwo ariringi. Haya, ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ waririkana mũthuri wĩtagwo Nyaga, James Nyaga Gathũngũ. Na father wĩtagwo Father Valencia. Makũgeithia mũno. Ngeithĩkire. Father Valencia ndĩramuona thĩinĩ wa TikTok. Nake PM wa Baria Mera akoria indo irĩkũ ũtangĩgũrĩra maitũ. Jane Wax Kawaji nĩ kĩũria ngũcoketie. Mũnjirũ Mbari ya Gathirimũ. Mũnjirũ Mbari ya Gathirimũ ndĩreciria nĩ nyota. Okorwo ti nyota ndĩreciria nĩ mũthuri wĩtagwo Nyota. Ngatia Njaramba ndamuona haha. Na no ũngĩ ndĩrona Kennedy Mwangi nĩ ndĩracemania nake gũkũ.
na andũ angĩ aingĩ mũno maranjĩra me mĩtambo-inĩ na ngacokia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa aingĩ me mĩtambo-inĩ nĩ ngatho cia mwanya nĩ andũ arĩa me mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere twĩhe rũgano rwa ũmũthĩ tondũ nĩwe watũmenyeririe gwatania na ũngĩthirie wagĩitwa na kĩgori na njambi thayũ. Anake akwa mũgwanja erĩ nĩ momĩte, ũmwe nĩ agũrũkire, ana matũraga mathiaga thirikari nguhe kĩgacũa nĩ tũgũcokia nguhe kĩgacũa kana ĩrare hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ morithie mahĩtia marĩ mao kana marĩ ma ndegwa ona kaitũ akeririo bũrũri ũhoro ũcio oiga mahĩtia nĩ ma ndegwa nĩ ĩratũkĩria mayũ nĩguo atigire anjĩra ti ũrĩa wathogire ndeto nĩ kũria atĩ ĩ nyamũ ĩno tondũ nĩ ndona nĩ ĩraruta wĩra rĩ hihi ĩthiaga maita maigana. Ngwĩciria hau nĩ ũhoro ũrĩ. Haya ndaĩ nĩ watũgwatia ũmũthĩ ũratũhe karũgano karĩkũ? Rĩu rĩ onako ndĩna kabuku getagwo TKK. TKK nĩ kuga te tondũ na niĩ ndĩnako ndĩkanyitĩte na guoko rwa thigũkũ nĩguo gacanĩtwo wa rũgongo. Ici nĩ njano iria twathomaga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ twana tũnini. Na nĩ ciambĩte gũcokereria. Ndahingũra o mũguũrio wa 23 na gũthoma o hanini kana ngurunga o hanini atĩ wĩra wa Wacũ warĩ wa gũtheria nja. Ahataga tũcĩra tuothe agacoka akoya mahuti mothe nyeki-inĩ, mahuti maingĩ magũaga kuma kwĩ mĩtĩ ya mĩcungwa, rĩngĩ njerũ na kĩmani nĩ marekagia makoro na macungwa nyeki-inĩ. Wacũ angĩonire kĩmani akĩoa icungwa akĩrekagia makoro thĩ nĩ arakaraga mũno, agacoka akamwĩra onganie kahinda o kau na ndagacoke kũrekia mahuti rĩngĩ. Kũrekia mahuti o harĩa mũndũ akinyĩrĩra nĩ mũtugo mũru mũno. Tũtũ nĩ tũbuku twa ciana na konanĩrĩirio na kĩruru kana mbica nĩyo ĩcanĩtwo haha ya Wacũ na njerũ wao. Rĩu kĩũria kĩrĩa mũndũ angĩũria tondũ ici nĩ ciana cirathomithio gũcana na Gĩkũyũ, harĩ mũndũ mũgima rĩ nũ watheragia nja? He maũndũ merĩ, nja ya mũthuri, nja ya mũciĩ nĩ mũthuri ũhataga na mahĩnga nĩguo, na kũhata nja na mahĩnga rĩ nĩ kũingata ũru. Nĩkĩo mahĩnga matihataga ũtukũ, no ageithio nĩ mũirĩtu woinaga wĩtagwo Neri wa Mami. Ndageithĩka mũno Neri. Thayũ. Nja ĩhatagwo nĩ mũthuri na ahataga tondũ nĩwe ũkũngaga ũru ũrĩa ũgĩkorwo tonyete thĩinĩ wa mũciĩ. Gũkũnga. Gũkũnga nĩ ta gũtũnga ũru ũrĩa ũgĩkorwo ũkĩte mũciĩ na ena ihĩnga. Mũgĩkũyũ tene ndangĩagire mahĩnga gwake. Ririkana ihĩnga nĩ rĩahũthĩkaga na njĩra ingĩ. Na yego kahinga kau getagwo kahonokia. Ona yerĩ twagakundĩkaga na ndũngĩhũrwo. Kau rĩ ta rĩu gũgĩkorwo na igongona rĩa hukũro na hihi kũrĩ na endia rũhiũ mokĩte gũkua gĩkuũ rĩ nĩgetha kĩingatwo thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩgetha mũtumia ũrĩa hihi ũgũkorwo arĩ thĩinĩ wa igongona na mwendia rũhiũ rĩ, mwendia rũhiũ tiwe gathambania rĩ, mwendia rũhiũ nawe mũtheca gĩkuũ ca nĩwe nĩwe mũtheca gĩkuũ ona gũkorwo nĩ tugaga atĩ gũtheca no kiugo kĩu kĩngĩ nĩ tugaga tũtigũkĩgweta mũno andũ mokoke tũmakunyithie mbakĩ kahora tondũ hoyagĩra Gĩkũyũ. Kahinga nĩ kũhagwo harĩa gathũng'wa-inĩ nĩ gakũhata mambura, matikae gũkahe ndĩ ĩno kũrĩ igongona rĩrĩkũ tondũ ũmenye Mũgĩkũyũ akorwo harĩ kĩndũ etigĩrĩte nĩ gũthiĩ kũrĩanĩria nyama na muoyo wayo. Ndũkanarĩanĩrie nyama na kĩ? Na muoyo wayo. Koguo kũngĩkorwo hihi nĩ kũgĩte mambura ma gũtunĩhia Mũgĩkũyũ nĩ ahataga kũrĩa, koguo ihĩnga rĩarĩ bata. Nĩkĩo rĩraruta wĩra ũrĩkũ ũcio? Hau hangĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ahataga nyũmba. Ahata nyũmba rĩ atindĩkaga mahuti magakinya harĩa kĩara-inĩ
na kuri hindi mutumia ahataga miruru ya nyumba. Miruru Mutumia arikia kugia kana ri gaka iritu ri kana gaka hiri ndwine kirathimo kingira thini wa muci ucio niguo na muci ucio nigu kumionekana na niwe wakugegire kumionekana no athiaga ugo-ini aya uthie ukarorerwo niki kigirite waku kugie mai aya kwaga kugia mai ma mwana ni kuga atiriri no agire guciara koguo gutiri na kirathi kirathimo thiku ya kana ri thuru wa nyumba ri thuru na makoro maya marerwo haha ni kairitu aka gwitwo wacuri mutumia ni wahataga miru iyo amiroretie nginya kiara-ini nake muthuri akoya ruhea rwa njohi agathie agatindika aroretie irigo-ini miruru ya muiritu muiru waciarirwo riko muiritu waciarire riko kwao ri miruru o iyo ri ihatagwo ni mutumia akamiruta nyumba he kindu aikagiria ndirisha gikagwa agathie akamitindika haria mbere hanini ya ekuhuthira mahiga kana ekuhuthira makuri no ahuthira ithakwa ahuthira makuri umenya kuri kuri gutari miti iyo koguo ni ariko ndakorire makuri magitwo makandu ni metagwo uguo no makandu na makari na makuri ri ni ngurani no ngurani ni nini muno njeke ta uthi ona munungo wamo no makuri ri ni mutwitaga gacuki ni mahura mwatu mahura mwatu thiku igiri igithira ukona mwatu yurite njuki na ngwisi kuringana na riu ri ngiriki hau ni ngwenda kuga atiriri he kundu thio kigukwerwa atiriri mutumia no hataga miruru miruru hatagwo ni atimia andu acio matikorwo makihitia tondu miruru iria ironeka endu riu mwana ni amire ni muritu araciarire guku atumia nio mekaga atia maumagaragia miruru iyo tondu ni wira wa njiarano guciarithia ki ona hindi ya gucokia mwana ihu-ini ri he kaundu ta kau karumagirirwo no miruru ya guthahura mucii ri ithahuragwo ni kigotho wa mucii na ndurume ni kuga atiriri mwiritu agiciarira Amerika ri gutire miruru mucii no kwina thahu wa kuhakithia kigogona kia mutumia kwina mucii giko kigogona yake ni kihakitwo ki giko koguo ri muthuri mwene mucii kigotho wa mucii ri acarie ndurume atire mwari miruru na ndageterere areherwo tondu miruru tia mwana kioreo kahiki kurero mugate miruru ikahatwo mwana kegeka atia hindira mwiritu akona mundu wa kumugura haya uhoro cio numwegana no wageithio ni mucera witu munagatho uya cera igana munagatho njui munagatho njui mundu gwitwo muthamaki na ni njui Kamau wa Kirigi na ageithike haria ari ageithike mucera ucio ngi acio mari kuono mucera iho mukuru no wa kugeithia iho munagatho witu kuri arabati kuri tago karanja wa kabiro ni mona mitambo-ini na koiga thayo athuri ndereti njega Godfrey Kiaria kanjira thai muthamaki DT niko tuned kuma thingira wa Nairobi kuna thingira wa Nairobi gaithikai muno na ni ngatho muno nyondo gukorwo mutunyitiriire mungiona chairman mugwe wa county ya Nairobi ageithio na ngamini munene mundu na namba ya ngamini munene wa Kenya yothe witagwo General Kabira ageithio muno haria hothe ari ni murata wakwa muno na chairman witu wake makiama Kenya yothe witagwo Ndung'u wa Gaithuma ageithike muno haria hothe akiri anyondo wohoro ucio acinyondo na methini wa mitambo na tugithia na mbere tukirora mwena wa TikTok ni ndona kwina andu ingi muno Anita John ndacemania nawe ndacemania na mundu witagwo Joseph Valencia ndacemania na Frit Jones akanjira I respect you muthamaki ni ngatho Peter Rinston ni ngatho Daddy P asanti Thairo ndacemania nawe ikaro-ini giki thiini wa TikTok yakwa ya muthamaki Togno na mundu ungi uranjira kurunga Maina Mwithaga kansa ya mumero rangirai hau thayo awa na muthuri ti Togno ni kirunga Maina Mwithaga ni urakugeithia na MC Peter akanjira hai muthamaki Thairo Mugari akanjira thayo na Lastborn aka akaiga kuna mama akona mtoi akona shida ya kifafa but yeye ni Mukisi
Tutana gucokia ciuria giki nginya kia ndungu mucera tondu ndiracemania nakio thiini wa TikTok ri na nyandu ingi muno marathi na mbere kunjariria kugerera nginya mugaciko gitauni yoka thiini wa TikTok yakwa ya Muthamaki Tongno ndi ngatho muno mugaciko nyi ndu wa guthi na mbere kunyitirira na ndi ngatho muno ngatho cia mwanya na turio hau ri Kipto from Eldoret ega muno Magi Mongai etagwo Kipto kuma kuria Eldoret ajitaga Irene tondu he karugano ramuhete ka muiritu wetagwo Irene wa tata na kiakihe karugano ga Kipto riu ajitaga Irene na nikamwita Kipto ni miaka ya tene miaka mingi muno tana ku miaka ya 2012 na kuguo nyundu wa horo cio tukwaragia horo wa kuhata twiragwo ni mugiro kuhata nyumba utuku ni mugiro kuhata nyumba utuku mutumia angikorwo eguthia kuhe mwana irio ringi citeiteke kuu thi tondu ringi matina themba na matina he ngomi ciao irio icio irare hau cirehe mbia na nyenje kana ahate na ni utuku tariu ri na niki kiagiriria kuhatwo utuku hari kindu kimwe njugaga irio cigiitika nthi ri ikoragwo na ndumiriri he muoyo we handu uroimagara kana hari kaundu gaku ukwenda kuhingia gaku wa kuhinga tondu irio ni muoyo nicio cigwikagira muoyo koguo ititikaga oro uguo mugikuyu ri ndateaga giko giake o uguo na kuja na nikio urona hau tuguthomaga hakirwo atiriri ndugathi ukiguithagia ki indo na kuja tariu muthi uyu ri woma na guku nja ri ni uguthi ukore igoto ni guithitio thi niguo matwitaga tutu lutundu tutu twa kuiga utheru tutu batwita PAD ni wati itagwo padi tondu ni tuhaga andu na thakame iria ni tuhaga kuri mundu tana arogi matiri mathira kuri mundu ukuoya na ni agukuoha ndikana wanona riri kana ukaigua mwiritu weho mahinda-ini make ri mokaga magakiria nginya gatwaro thibitari we na macindano arathece ati nyu ndwaruo kana ikaura igakiria ona kana ona mutumia igeka atia igakiria indo icio ni ciohaga andu na nikio uregua kairitu karaiga atiriri karera murwanyi na njeru atiriri atige kuwa makorwo agiteaga thi na atige kurekia ki giko kunyeki-ini tondu riri murogi agiuka kwanyu ri indo icio no amuohe nacio na nikio mugikunde kuhata hataki muthuri hataki ndu arona na muno ri ndakoragwo akihata giki kironeka nikio rona ona wakinya miruru ri ni mutumia urahata tondu riri kwina thururu wa indo iria ciritwo thiini wa muci uyu makoro na andu ma marigu na ngwaci na igwa ireketio kuria thi muthuri ndekuhata icio ni mutumia ahingia thiko yake yakana kuma ciara mwana umenye ndari thamba mutumia ucio ona mwana ndari enjwo agarothere ni mendete giko ni kumenya ati ona giko kia mwiri ri ona kio no kihuthike na njira ya gukuoha na umenye kana gaciarwo ri njogu ya mwana na indo ciothe iria wina cio ni cibatie kumenyererwo na nikio ciothe ciendaga itwarwo nginya kiara-ini ona njuire kana wona kenjwo ri nditeagwo naku no gutwenjagwo njuire ya mbere batie kwenjwo no tarutu kahiga kwa ni nyina wa mwana kahiga kwa kana ndaciarirwo thutha mutherire karetwo therire ndaigira gatirenjwo abati enjwo ni nyina na enjagwo thiko ya kana no ni gukora kundu mwana urenjwo ni ucio we ona ukorwo muthuri tigita wanga ugaga ati kiurikirira kia nduriri no ngaiga atiriri ona nduriri na geithike muno gitawo wanga hari ari ona ni gukora kundu mwana enjirwo ni muciarithania no mwenji wa mwana ri ni nyina nigetha enja mwana njuire yo ndigateo igwo handu mwana cio gikwari no thamaki wake ri gugakinya handu murie kiuria ri iyo njuire niyo ugathie nayo iyo njuire niyo igeka atia niyo ikohora mwana ucio kana imuhe thumbi ya uthamaki uria agikorwo ari naguo
nĩ ngatho tukamba kwendia tukamba kuingira thiini wa wonjoria hanini na tukiingira thiini wa wonjoria ndacemania na Wambui aranjira Wambui-inĩ wa TikTok na andũ angĩ aingĩ mũno maranjĩra me thiini wa TikTok-inĩ yakwa na nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe maingĩrĩte thiini wa TikTok yakwa Thairũ ndĩracemania nawe gĩikaro-inĩ gĩkĩ Thairũ Mũngarĩ ngwĩci no tige Thairũ tondũ Gĩthairũ rĩ ti kĩrĩa gĩa kĩgũmũ haya na mũgathiga ngige wa Gĩtaũ akanjĩra thayũ tongi no geithia mũthuri ũcio Anthony Simanthi akanjĩra Gĩkũyũ kĩrĩ cama mũno mũthamaki kuma Laikipia County nĩ ngatho mũno Godfrey Kĩarie nĩ ngatho mũno cia mwanya Joe Kamake gaka kweheana ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ gũkorwo hena cousin ya my mom cousin ya maitũrĩ theti mama tondu ithe na ithe wa maitũ nĩ wa nyina ũmwe ucio nĩ mama etagwo Waithaka wa Mũnyua kuma kũrĩa mwena wa Gathũngũri Gathage nĩarahurũkire mũthenya wa ira koguo nyũmba itũ yothe na nyũmba ya Mũnyua wa Waithaka na family yothe ya Kinyanjui wa Waithaka family ya Ngwĩrĩ wa Waithaka family icio ciothe mwamũkire ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndĩra gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Mawega Company Limited tũgũthiĩ tũkĩendagia na ngwĩciria ndagĩka citũ nĩ gũthira cirathira tũtigĩtie ndagĩka ta ithatũ na nĩ tũkwĩhoya nĩ tũrĩongererwo mathaa nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere mathaa maitũ mongererwo Mawega Company Limited marakũririkania atĩ mena project ĩtagwo Greenland kũrĩa mwena wa Matu Greenland kũrĩa mwena wa Matu na mena project kũrĩa gũtiganĩte ta kũrĩa mwena wa Kagundo Road kũrĩa mwena wa Thika Road Eastern Bypass Nyahururu Sagana na Matu na marakũririkania atĩ kũrĩa mwena wa Matu mena project mareta Greenland na nĩ ndagĩka ithano kuma Matu town na marakwenderia cash nĩ 280 no ĩndĩ warĩha kahora na installment nĩyo 330 na ũcoke ũririkane atĩ site visit matwaraga andũ mũthenya wa Jumatatu nginya mũthenya wa Juma kuma thaa 2 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nĩ free gũkorwo ũgĩtwarwo gũthiĩ kuona mĩgũnda kũrĩa kwa Mawega Company Limited o ũndũ ũmwe mena project ya kũrĩa Kantafu Mara mena mũgũnda ũretwo Highway Garden 2 kũrĩa marakwenderia 800 cash na warĩha kahora ciũke 850 ũririkane office ciao ciĩ kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ĩndĩ head office ikoragwo Max Plaza gorofa ya gatatũ harĩa opposite Kasarani Police Station na ũririkane angĩkorwo wĩ nja wa itoka cia Kenya nĩkuo wĩ diaspora nĩ wĩtagwo diaspora ũgĩra kũmarĩria no marĩrie kũgerera info@mawega.co.ke kana www.mawega.co.ke namba ya thimũ nĩ 0798 555 kana 0724 99955 Mawega Company Limited turning tenants into landlords tũgĩcokereria mwena wa Facebook na ihenya nĩgetũrore kana nĩ harĩ mũndũ ũrĩtie kĩũria kana akandĩka woni wake angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũrĩtie kĩũria kana akandĩka woni wake Kose Kagonga kanjĩra thayũ rũrĩrĩ nĩ rũkwenda kũrũngwo nĩ ngatho mũno mwĩthaga Ngigĩ wa Gĩtaũ na wenda cemania nawe na ũkanjĩra ngeithie mũthuri ũcio ti mũrũgu wake mari nĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ karĩ Heritech Ngigĩ itarakĩmenya nĩwe itarakĩmenya nĩ Heritech na Heritech mũtumia angĩanjĩtaga mama kĩrathimo kĩnene mũno nĩ mũthuri mwega mũno nĩ aninĩire nyamũ ĩtagwo acidity kĩrũngũrĩra na njĩra nene mũno Charles nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka rangirai cancer ya mũmero ĩrehagwo nĩkĩ especially kwĩ mũirĩtu nĩkĩ kĩngĩtũma mũirĩtu anyitwo ũcotie kũmĩta cancer tũria atĩrĩrĩ njĩrĩra awanjano ya maya Ngai no njetereire amu ndĩna ya njiarano na ikũmbĩ nĩ Thairũ Mũngarĩ ũguo na rĩakwa ikũmbĩ rĩa thingira wa mũthamaki ena rĩaku njiarano kĩrĩma-inĩ rĩu etereire maya Ngai rwa Mũngarĩ wa mbarĩ ya mũgetha wĩtagwo Mbũgua wa Mũmbi reke tũranie atĩrĩrĩ na he mũndũ ũranjĩra thayũ tongino na message yaku nĩ yarũga nĩ ngwendete gũthoma mũno Nyandarua King Kamore nĩ ngatho King Kamore nĩ ciroka ndũmĩrĩri nyingĩ mũno thĩinĩ wa na moni foro thĩinĩ wa TikTok ona wa Boy Thrift aranjĩra mĩtambo-inĩ ũcio nĩ mbũmbũ wa mũthamaki no arakĩenderia andũ nguo harĩa mwena wa Ruiru nguo matonyo ma arũme ta maya na mangĩ andũ magemio na andũ mathakare na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ tareke tũranie kĩoho kĩa mũmero kĩngĩkorwo gĩkiuma kũ kĩũria nĩ kĩmwe
ũngĩnyitwo ha mũmero rĩ nĩatĩ ũtangĩka ndũngĩrĩa koguo he andũ ũngĩmeria kĩndũ koguo he kĩndũ warĩire gĩtakwagĩrĩire niĩ njugaga atĩrĩrĩ harĩ kĩrĩra ũtabataraga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ ndũgathiĩ gwĩka ũna kana wĩrwo atĩ thĩna ũyũ ũrarĩa rĩ atĩ nĩ tondũ hihi ng'ombe mwendirie kana he kĩrĩra kĩo kĩenyewe kĩheanaga ũngĩrĩa kĩndũ gĩtagĩrĩire gĩtakwagĩrĩire we tuge hihi nĩ rũracio nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa ndĩrauga ũhoro wake ũngĩrĩa rũracio kĩagararu rwa mũirĩtu waku na we ndũracĩirio kana ũrĩa rũracio rwa mũirĩtu ũrĩa mũnini na ũrĩa mũkũrũ ndarehete ciake kĩrĩra kĩu ũkũheo na njĩra ya kũrwara mũmero gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra no ũkamenya heki koguo nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtaũra ti kũrĩkia no mũno mũno Gĩkũyũ-inĩ to kũrĩ mũndũ ũrĩũria gĩathũngũ nao maũndũ ta macio o andũ marĩ kĩrĩa kĩkaga atĩa kĩmarĩaga no Gĩkũyũ-inĩ ũngĩona mũndũ arwara mũmero oho wa mbere ndũrendwo ũrĩe tondũ he indo warĩire citagĩrĩire nĩ kũrĩo nĩ wega mũno Sarah Waithĩra ndacemania nawe Anita Ann Wambo 29 Aunty Mado onawe nĩ ngatho mũno Sweet Girl nĩ ngatho Furugo Areki Michael Kang'ethe na wakanene wa baba ona ndacemania nawe nĩ ngũmerĩte mũndũ ani boro ndĩramũhe igana rĩu ndikĩheire andũ arĩa ngũheaga atano rĩu gũtikĩremire tondũ nĩ makĩingĩhire rĩu to tũkĩaririe na thirikari haya nĩ ngatho mũno tũkĩrĩkia rĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ he mũndũ woria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa TikTok aretwo Undigital nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ haha he mũndũ waiga Kĩrũnga Kĩrũnga araiga nĩ thayũ ngatho mũno wawa Ndũng'ũ Mũcera aranjũria atĩrĩrĩ Ndũng'ũ Mũcera aranjũria thayũ airĩtu a mahatha maracagĩrio atĩa airĩtu a mahatha maracagĩrio ngwĩciria nĩkĩo kĩũria gitũ kĩa mũico tũkorwo tũkĩrĩkia na no wega kũgweta nĩgetha tũtikegũtiga andũ ta handũ twamaigĩrĩra handũ na tũtinamahe kĩhonia ũngĩrwara thĩna ta ũcio tũraria wa kĩrĩa rĩ ĩyo nĩ ndwari na ndwari tuga nĩ gũtwara no mũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩho na nĩ ũkĩrire wega rĩ nĩ tũrĩ ndahĩkio kana deliverance ona nĩcio njĩkaga niĩ ndĩ mũgongo weka deliverance yes no ũnine mbara ĩyo ĩkĩ kana mwĩkĩre ũrĩa ũtekĩirwo ũguo kana mũkĩcokie indo iria mwarĩire citagĩrĩire kwĩragwo atĩ mũndũ mũgũnda yanagĩrĩra no niĩ ndaga kũmera ndĩreka magongona no kũmera ndĩ mwĩki wa magongona nĩ ndahĩkanagia nĩ mũgongo thayũ ũguo rĩ kĩu kĩngĩ ũkũrĩtie airĩtu a mahatha maracagĩrio atĩa reke tuge atĩ nĩ Mũgĩkũyũ rĩ ndũĩ aracagĩria mũirĩtu na akagurarĩria atarĩ auma kwao na nĩ gũcokanĩria hamwe na gĩkĩ kĩa Ann wa Digital aroria what about kupeleka dawari kwa your son na hujapeleka baraka kwa baba yako kupeleka dawari kwa your son atia ndĩreciria nĩ mũirĩtu ũroiga atĩrĩ arĩa gũthiĩ kũgũranĩra mũriũ akagũranĩre mũriũ no we ndatwarĩte kĩndũ kwao ona rĩu nĩ ndanyite tondũ rĩrĩ twĩna atumia aingĩ mũno single Woman King nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka single mother na gĩkũ tũmetaga mũkomathi mũkomathi Gĩkũyũ-inĩ rĩ ndangĩararire kĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkomagwo nĩ airĩtu arĩa gathirange angĩkorwo ndũrĩ mũgũre mwarĩ wa maitũ ndũngĩgũranĩra mũrũguo na ndũngĩendia mwarĩguo na angĩkorwo kũrĩ ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mbere rĩ mamawe nĩo makuoya mũrigo ũcio no ũririkane atĩ nĩgetha ona mamawe ahote gwĩkĩra mwana waku ũndũ rĩ nĩ ũrabata kwamba gũcokio na mũciĩ ũheo kĩrathimo kana korwo ndwĩrĩgĩte gũcogothwo hihi wĩna mwaka mũgima ndona gũgĩcogothwo rĩ ũtuo kĩhĩ kĩa mũciĩ ĩtondũ ũngĩkĩona mũndũ na gũcogothwo nĩ mbakĩ ndũĩ kũrĩ mũndũ ũthia ndũrĩ handũ ũraigua ũwĩrwo nĩ ũracogothwo nĩ kuga atĩrĩrĩ no ũhike tondũ mũndũ ũtuagwo kĩhĩ kĩa mũciĩ mũndũ tangĩhika koguo mũirĩtu ũrĩa wa mahatha rĩ Gĩkũyũ-inĩ ekagwo atĩrĩrĩ mũirĩtu akinya no igua mũirĩtu nĩ aracĩrio na agurarĩrio arĩ o mũciĩ koguo gũtirĩ igongona rĩekagwo ndangĩanengeranirwo monane na mũrũme atarĩ aragũrwo mbũri cia mũhĩrĩga ciarĩo gwatwarwo
njohira etagwo ya kuhoya murimi yatwaragwo ni mwanake na mwanake ungi na magacaria muiritu ungi magatwara nigetha haria njohi yanyuirwo ri mwanake akaheo rutha haria mukumuonera mumuhurie mwetoka nake koguo njama yakoragwo ihariirie onekera ruini kinya giguthie na rui onekera mutito-ini akiuna niguo wetagwo ihithuka muhithuko onekera niguo muthungu igire ati ni kuiya tuiyaga airetu ni tondu haria onekera ni nyanake ri akuagwo na athiaga akiriraga kiria matamenyire atiriri kiriro kia muiritu arikia kuhithukirwo ri kiari kiorambu gitiari kiriro kia riri kia mundu uraigua gia kigi gitiari gia kigi kiari ati no muhaka muiritu ahithukirwo athie kwanya ciarawe akiriraga tondu ni ambia riri kugirika tondu ni agutigana na rika riake he handu nguda o hanini kuhutia ati akorwo akiuna ngo koguo ithano ria tigwo githaka-ini akorwo rui-ini kinya ni giathie na rui akorwo o kuria akorwo ni mahutia gutuaga kana ni ngwa gukuaga ona mukoni weka atia indo icio gikuyu-ini ri nicio ciatuikire maha o ni mo maha guku ni ngwenda mukwa wangu guku ni ngwenda ithanwa guku ni ngwenda kinya gikunike na indo icio ungicitwara cie mbeca mutina hingia gitumi kiria giatumire indo icio tacokera hau nigetha maigue wega tondu ndinona kamanyita ati mungitwara indo icio cie mbeca ugitio ithanwa nigetha muiritu waku arathimwo akihika utware cie mbeca ndona murathimithia ririkana arendwo atware ithanwa nigetha undu woka wi muritu akoyaga ithanwa riake akauhura ndukanine mucie wake na ungia gutwara ithanwa wititio ri niho ukoraga mwanake uria wahikia muiritu uyu murwe uria agaciara na hi amutwe ithe wa muiritu uyu ni agathia gweterera andu haria magomano-ini manjira na gathanwa akimahuraga ukira andu gathanwa karia mukwa ndugatware ciringi 200 kana ciringi 100 uge ni njiganu kugura mukwa tondu mukwa naguo ni uria wiragwo atiriri maundu marito hari makuagwo na ki na mugoto marito hameke atia matuike akorwo ni kinyari gikunike ri kionanagia muiritu ikinyite koguo twara wiki gikinya umuthi wa andu ni maretio itangi koguo muiritu uyu wa mahatha ni hondorete ri ngithe ndaguthie kiriro kia muiritu thiku 8 akiririra ugathirange wake hindi yo muiritu ararira thiku 8 ri niwe ni guciarwo araciarwo kiuga njiarano ni guciarwo araciarwo ni nyaciara nigetha thiku ya kenda ri akirwo gathunu karia mariraraga na mwanake uyu acoke aciarwo na ndrume itagwo ya ndagararo nigetha maguta ma githita kana ma kimenge kana ma mururo ma mururo mari wau nyina wa muiritu nyina wa mwanake ere muiritu ruta marithi yo wihumbite marithi kana thetu amishurie kihanya-ini nigetha ihakwo maguta acoke nake ahakwo maguta mwiri wothe ni nyaciara ni kuga ni ndaguciara githe ndaciaritwo tari nguo ndari nguo ni ndaguciara watuika mwari wakwa muiritu ucio mangikahitania na murume ndagathie kwao kana thi akombore ati haria kambe buroti agathie kwi nyaciara we auge ni thumburirwo ni mundu uriku mundu ni athumburire tondu ringi njoka ngeni ni yukire na njoka ngeni ni iri kuingira thiini wa mucii yukaga na maundu mangi ni muiritu wa muiritu akirwa atiriri ni arorwo kuria nyama riuga muiritu ari kuhanda ni ndirigwo kuria nyama na no muhaka ugure ki nyama ukona ni orirwo ni kuria tiri akoya mahiga akambiriria kuria mathaa maitu no mathira ngumatigana migiro iri ya mugikwe matigana yo iria yahanditwo ni rika ria iregi maina
mukuru ni Irungu kana Maina mukuru ni Maina mukuru na niwe Irungu atana heo akiheo ituika no mumoereirwo ngoyo mugiro mwe njuge ati mburi ingionga mwene he mugiro mburi ingionga mwene iyo inengeragwo muthoniwe kana ithe iriyo kwao mburi kirira kia Ugikuyu mburi ingionga mwene no nyende herwo nginya ngui ingionga mwene tondu thiko ici ri ona ngui no yonge mwene ni thiko ici no tathukire urakora riu iritu nimerekereirie haya no toto maigaga nyumba Endi ako nekagui igite nyumba no thikagui ni murume endi haya nitugukinya eno yake ni kwari ni yariti horo wa kaundu kau ati mburi yo yaku kuonga mwene ri inengerwo muthoniwe kana ithe ikario kwao na riagwo ni andu akuru iwe kiniriri mundu aja kunyita muthuriwe kwa rume kunyita mutingo wenyau ni mugiro kunyita nyau mutingo ni mugiro no makiria riu ndirenda nigetha unyitire riu uraigo guora ingithie urenjira rianga ni manyitage magacokia riri nyau ri ingimenya kunyitagwo mutingo ndihota kuhita mbia ati mundu wanja kunyita muthuriwe kwa arume ni mugiro yes no makiria agiturira no ateirwo kana aheanwo na kirira kiria kiama no ndigano angi turira hetu nyamutumaga ku maitho acia gekagirwo ruthingo-ini geka ate gaga githondeka gucucu ruthingo ni wina thitima gakinaina uguo gakabatia njura na ngatu cianyitana tari nyau cireka atia tari nyau irarwa nyumba ta njira ndiriri tukirikia taru njenga niyoka na mundu wetwo wa Ngari Mumbi na mundu wetwo Kirunga Maina peke mwakaga maundu maya ni maritu muno njenga ngona akimaka muno David G Sege mundu wetwo James K ni muthuri murata wakwa muno akoragwo kuria kundu gwitagwo Dallas ni gitonga kia ndungu kia ndanguru ni thungungu na ona kanyama karia tukuria ni kinyanjui ukugura kinyanjui ni njethereire nyama namba yakwa wi nayo ndireka kugura kindu aya Mujiro Mburu wa ndungu ni ngatho Masi Mucoki mami ni my daughter dayo etagwo Firo Firo ni kairitu karia nduite maitu ni irigithathi riakwa nigatugeithie ke mitambo-ini karia kanyamu gitagwo criminology ni athikiririe wega kirira kiu ni ngatho muno maitu njenga kanjira ni nyendaga kumenya nyungu no uheanaga ni nyaciara kana ni muiritu uria urahika kinu kio tukambia nakio hindi wengi ani digital kanjuria urienda wapi hau kujangi neno ndari assistant pastor kuria Neno Evangelism Center rathigetiani aya kakaji ni ngatho muno na ndumiriri ingi nyingi ndigetha guthoma ndumiriri ingi ona imwe ndatengerio ni Vita wa nyina wa Vita akinjira turikie ani wega muno Vita wa nyina wa Vita ni ndu gukonyitirire mitambo na njira njega muno na he mundu anjira tucokere hau hanya ukoremwo ni kuhita mbea ni hanjoya ni Godfrey Kiarie ni mukui wakwa wa mondo niwe unguagira mondo maita maingi riria ndirathie magongona tondu nui ndi mugongoni na ni thiaga gukigongona na horo ucio wothe ni mwega ni ndu horo ucio ri etagwo Kiarie wa Segena ni mungeci ni muithirandu no akinyata na na twina ndumiriri ya macaka ya muthuri wetagwo Professor Njoroge Dr. Kiarie Njoroge ari muramati ari patroni witu niguo koguo na ithuĩ nĩtũracakaya nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio wakuma kũrĩa Mang'u no nĩ neighbor yakwa hau Ruiru atũraga Ruiru ona nĩ wandwarĩte gwake nĩtwathiĩte gwake na agĩtwĩkĩrĩra kĩingĩ mũno atũheaga ũhoro wa ituĩka rĩarĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ĩmwe na ithuĩ tugaga matuĩka nĩ maingĩ ituĩka ti rĩmwe andũ mangĩhaica kĩrĩma-inĩ mauge kumanagia na ũmũthĩ rũrĩrĩ rwitũ twarũrathimĩra kĩna rĩu rĩkoragwo rĩ ituĩka uhoro cio nĩ mwega uga uhoro no twire mabuku maya mothe mundu angibatara angiruta ku ngwenda kwira tondu ni uma na mabuku maingi muno ngwenda kwira mwirikiriria utwire mundu angibatara angiruta ku angikuona kuonekanaga ku na mwiroreri no twire kana urendia insurance ndira Nairobi ni nyendagia mwigitio ni kuga ni insurance na makiria moguo ri
nĩ ũndũ wa rĩtana rĩrĩ rĩa ũhoro wa ũndũire witũ. Mũndũ ũngĩenda njano ta ĩno ĩtagwo kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, nĩ gũthomaga ũhoro wa mũgiro. Heka ĩngĩ njano ĩtagwo ng'ano 15 cia Ũgĩkũyũ, rũgano rwa thigiriri na nda, TKK ũhoro wa Wacũ na Njeri na Njerũ wao na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũhoro wa wĩrute gũthoma, Fred K. Kago, kau nĩ kabuku ka mbere kana ibuku rĩa mbere. Kũrĩ mangĩ wenda njiarano kĩrĩma-inĩ, nĩ niĩ njanĩte njano ĩyo kwa hinya wa Mwene Nyaga na ikũmbĩ, na ũngĩenda marebeta na ndaĩ ũngĩenda gũthoma ũhoro wa anake acio mũgwanja, erĩ omũ, ũmwe nĩ agũrũkire na ana nĩ marathiĩ. Tũtinauga anake acio mũgwanja nĩ kuga atĩa, no nĩ tũkarugũra nda ĩyo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No mũngĩhe kĩgacũa-rĩ, mũngĩhe Roysambu yothe rĩ, ndakũrengera Roysambu yothe nginya kũrĩa kwa hinya wa Ndirangũ kũrĩa kĩenda biũ, ngwĩre ndigũkũ gacamu ũnoro wa ndũgũ nĩguo. Anake akwa mũgwanja, erĩ nĩ momire, ũmwe nĩ agũrũkire na ana nĩ marathiĩ, nĩ ng'ombe. Na tũtikũria ũhoro wa mathaca ma ng'ombe, ya mathaca maingĩ, tondũ nĩ ya mathaca maingĩ, kuma gũkama nginya rũhĩa rwayo, nginya rũa rwayo rũrĩa rũthondekaga mũkwa na rũgathondeka ndarwa na rũgathondeka gĩciĩko, gĩciĩko kana kamwengu, na ona kana mũthuru kana ona gĩcoco gĩa ciero, gĩcoco gĩa ciero nĩ kamwengu gathaka mũno kaheagwo mũirĩtu arĩkia kũgimara, nĩgetha ehĩte na ithe atĩ ndehĩte na baba Maina rika rĩa kĩhiũ mwĩrĩ. Ũcio mũirĩtu ndarĩ hĩndĩ akeheria ngiri kahera, nĩgetha mbũri cia baba ikendio cinyitanĩte ũguo. Ndari yakwa kwarĩ nginya Nyarũrũng'a. Nyarũrũng'a ĩhana ndogonye. Ndari yaku no heana? Ndinaheana ndari yakwa. Kĩbũgũ 7 8 6 7 5 kĩbũgũ 4 5 5 07 86 750 455. No nyandĩkĩre nenda-inĩ kana tũgomane kũrĩa kwa Gatua Ng'ongo Facebook, na no twĩrane. Ũngĩenda njano ona cia mũthemba ũngĩ ciraria ũhoro wa Mũgĩkũyũ kana ũgĩ wothe ũngĩtũteithia ta rũrĩrĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa niĩ ndutaga wa gũtigĩrĩra indo icio cirĩ hakuhĩ naniĩ, nĩgetha tũtikorĩrwo ũrĩa tũrorĩirwo hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩhenio mũthũngũ no ta Ngai. Twagunirwo nĩ ya Kĩmathi wa Waciũri rika rĩa hote, mathiĩ mbara ĩrĩa ya kerĩ kũrĩa Bama, makĩmenya kamũndũ gaka nĩ gakuaga na nĩ koraga kahũrĩrwo marebe kana marurumi. Nĩ ngatho. Haya, ũhoro ũcio nĩ mwega. Mũndũ ũretwo wĩ mwega njĩtagwo Wairimũ, na no nyende gũkũria kaũndũ karangia ũndeithie na mataro. We namba yaku ĩrĩkĩte na 463, hatirĩ ũtanganja wanjũria nĩngũgũcokeria. Na he mũndũ nake ũretwo Pekemu akoiga namba 10, namba ya Mũngarĩ mũrugu wa Kĩmari nĩ ũndũ wa manjano ici na mataro maingĩ ũngĩbatara. Namba yake nĩ 0786 750 455. Ithe tiguo 0786 750 455. Na he mũndũ wetwo Kĩrũnga Maina Mwĩthaga kanjĩra Evans Garden Kabati Mũrang'a 29th March. Kwĩna kũrũgia mwaka wa Mũgĩkũyũ. Mwaka wa Mũgĩkũyũ wambagĩrĩria mwaka wa mweri, wambagĩrĩria mweri wa Mũthatũ. Mũthatũ nĩ April. Koguo 29 nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũhinga mwaka, na mwaka wa Mũgĩkũyũ tugakorwo na mĩaka ĩrĩ, kĩmera kĩa njahĩ, kĩmera kĩa njahĩ na kĩa mwere. Tũkorwo tũkĩhinga kĩa mwere, na nĩrĩo kũrĩ na ũkũngũĩri ũcio kũrĩa Kabati, kũrĩa Evans Garden, ũtongoretio nĩ mũgathigia wĩtagwo Ngũgĩ. Ingĩkagĩa mahinda nĩ ngahĩtũkĩra, ndakorwo itacokete Marsabit, ngwĩciria nĩ njũĩ nĩ ngahĩtũkĩra. Ũgatindakĩrĩra na ngũngũ iyo, ũtukũ nĩ ndumo, hau nĩ hega. Haya, Mũnjirũ Sahĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka. Pekemu nĩ ngatho. Mũnjirũ Sahĩra nĩ ngatho mũno, nĩ Sahĩra ũrĩa ũmwe. Njoroge Mũturi Mwĩthaga kanjĩra Gĩciko nĩ kĩ? Gĩciĩko.
giciiko niki Nagakuo kau gathĩinĩ. negakuo kau gathĩinĩ Njoroge Mũturi Mwĩthaga nĩ station iriku Wanjikũ Njane Thayũ Nyamugo Njoroge Mũturi Mwĩthaga Pekemu naenda kuona Mandau Henry Mbũrũ he mũndũ ũngĩ nguonete wĩtagwo Mũnjirũ Mbũrũ wa Ndũng'ũ no geithie Mbũgu wa Mũmbi cia Thayũ nĩguo mũgeithia mũno Kĩrũnga Mai na he mũndũ nguonete haha na nĩwe ndĩretha etagwo Dennis wa Wambũi no he kaũndũ kangĩ ĩtaga nĩko ngũroraga na ndirakona nĩendaga kũmenya nyũngũ okay ndingĩhota kũmĩona ndũmĩrĩri harĩa ĩrĩ ona ingĩenda nyendere kũ iyo macho tatu ndingĩhota tondũ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno ngĩrĩkia ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yoka ya mũthia nĩ ya Gas Giz Thayũ na mũndũ ũngĩ nyonera Gatuta nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kagai Mũgaciko wa kũrĩa Boston Massachusetts nĩ atũtete mũno nderega gũtũthogotha na ndireciria ko nĩ kũmũta gũkũ gwitũ rĩu koguo Mũngarĩ wa Mwangi Mwĩthaga Ngigĩ wa Gĩtaũ nĩ ngatho mũno Karanja wa Kabirũ na andũ angĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ ona ingĩenda nyendere kũ mandingĩhota kũmũthoma inyuothe kuma kũrĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra Mawega Company Limited nĩo makũrehera tabarĩra ĩno na tabarĩra ĩno tũcemanagia nayo o mũthenya wa Thursday ciagera thaa 10 nginya thaa 11 ũmũthĩ nĩ twakĩria hanini ũmũthĩ nĩ twakinyia nĩa ĩrorete kũrora thinacara tondũ nĩ twakĩia mahinda kidogo Mawega Company Limited mena ng'ũndũ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa Kagundo Road kũndũ gwĩtagwo Eastern Bypass kũndũ gwĩtagwo Thika Road kũndũ gwĩtagwo Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Sagana kũndũ gwĩtagwo Matu ona nginya kũrĩa Kantafu mena ng'ũndũ no ririkana namba yao ya thimũ nĩ hũthũ mũno nĩ 0724 99995 kana 0798 55544 no ngenda kũmarĩria no marĩria na email nĩmo marũa ma kũbucia nimo info@mawega.co.ke kana www.mawega.co.ke uririkane head office yao ithini wa Max Plaza Kasarani Borithi opposite gorofa ya gatatũ na mena maofici kũndũ gũtiganĩte no uririkane atĩ Mawega Company Limited marakũngũĩra kahinda gaka mĩaka 20 nĩrorete mĩaka 21 thĩinĩ wa wendia wa ng'ũndũ ũguo no wega waranĩrie nao na nĩgetha magũtũmĩre pin ya nginya harĩa ng'ũndũ ĩrĩ nĩ ũndũ nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitĩra kĩndũ tondũ ũtarĩ ndarĩ ngoro na wĩka hĩndĩ akĩrĩte wĩkonotete na tũgacoka tũkoiga atĩ kũrĩa project ya Matu nĩ ndagĩka 5 kuma Matu wagũra cash nĩ ciringi 280 warĩha kahora nĩ 330 na ririkane mena mĩgũnda nginya kũrĩa Kantafu matwaraga andũ makone ng'ũndũ kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Mũtua rũru nĩguo Juma cihanda thaa 2 nginya thaa 10 na nĩ free gũtwarwo gũthiĩ kuona ng'ũndũ ũguo aranĩria nao hatirĩ rũtanganja tondũ Mawega Company Limited moigaga turning tenants into landlords kuma kũrĩ niĩ ndirĩ na ũndũ gĩtiga gũkwĩra kĩrĩa ndĩ kĩingĩ no nguthi ngotoko ngĩnĩia mwenyo na mwenyanyo ũrĩa wa itonga cia Ndang'ũrũ ngetwo ngetĩka mũthamaki Togno kana TT na ndiĩ ngoragwo ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ ndarĩ mũcera mbarĩ ya Mwenda tũgĩcoka twejenjera tũgĩkora twĩ mbarĩ ya Kagũ na Kagũ nowe awa agagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndĩ mũthuri wa kĩama andũ hothe kĩama kĩarũma koguo athuri othe harĩa hothe marĩ Amaina na Mwangi mageithĩke mũno kũrĩa guothe marĩ ngĩrĩkia na TikTok ndũmĩrĩri ya mũico nĩ ya mũndũ ũretwo Simple Paul na Virginia Gĩtaũ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ mĩtambo-inĩ ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa ya thimũ nĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku 0777 145 161 nĩ magongona ũrenda nĩ kĩrĩro ũrenda nĩ mataro ũrenda mabuku makwa maiko mbere ya thingira wa mũthamaki ũngĩmabatara no ũhũrĩre mũrũgu wa Kĩmari tondũ nĩwe wĩnamo 0786 750 455 waranĩrie nake ũgũre nginya njiarano kĩrĩma-inĩ na mabuku maya mangĩ mothe imanamo nginya ma TKK matwathoma matukũ mana hau gathutha tau harĩa ndahumbũria na mũgurio wa 17 handĩkĩtwo nguo na mathaga na ici njano ndiũ kũrĩa ciroimire tondũ reke ngwĩre njano ici kũrĩa ciroimire ona ndingĩkwĩra kũrĩa ciroimire tondũ nĩ njũĩ nĩ ũcienjeire harĩa ũcirutĩte koguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ njarĩria twaranĩrie na nĩgetha maũndũ mothe makorwo mokĩte wega nginyagia hau ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kuuga Shem nĩ ngatho Fita wa nyina wa Fita Bishop nĩ ngatho PM wa mbarĩ ya Wamera nĩ ngatho mũndũ ũngĩ na Wangari wa Rũkwaro amwĩre asanti nĩ ngatho cia mwanya na ndirĩ na ũndũ ũngĩ marĩkia matikarire mainũkire mũndũ kaihũ na kwao nĩ amu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao na o mũciĩ ũrĩa ũgacũgũmaga aku agatathukagio nĩ mũthuri ũngĩ otiga mũthuri mwene mũciĩ ũcio wakũnyenda na okire Rũirũ na ũke kahora tondũ woka na mbara ndiarĩ rũĩ maithinga woka na ũhoreri ũkũrĩa no nyue reke twĩrĩgane asanti